ituraria kwanyu. Yes. Na riu ni ndarathirwo ni Ngai na kiria giatumite njuke kwanyu. Amen. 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 Mwaka wa 1990 ni miaka igana mithiru? Ni miaka mingi. Hallelujah. Amen. Ndungata ya Ngai ndakwamukira. Wapi makofi ya mtumishi wa Mungu anapoingia kwa uwanja? Wapi makofi kwake? Karibu sana, karibu sana. Tukupenda sana. Wala ni agoso. Ni ndekoretwo ngiruta wira wa president. Nĩ wega mũndũ kwĩyaria. Na niĩ ngoretwo na gĩthĩna kĩingĩ mũno gĩtagwo kĩa Ekeza. Tondũ thirĩ ũrĩa mũndũ ohagĩrwo nĩ thirĩ wa mehia no ti thirĩ wa mbia. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, niĩ mbeca icio ndahũthĩrire ngĩaka manyũmba rĩ, no ngendia manyũmba mau nĩnjĩkĩte na ndĩhe andũ, tondũ thirĩ wa mehia noguo mũndũ ohagĩrwo. Na ngorwo we wĩ haha na ndũrĩhĩte iria rĩene, ugaga atĩ Ngai nĩekũndeithia ũthiĩ ũrĩhe iria rĩe, tondũ thirĩ ũrĩa tũhagĩrwo nĩ wake. Na Sakaya augire atĩa? Mũndũ wothe ndĩna thirĩ maigana mana. Koguo thirĩ wa Ekeza no tũrathiĩ na mbere na kũrĩha, no tũgũthiĩ na mbere na gũcokeria andũ mbeca. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, niĩ ndirĩ ndera President Uhuru atĩ andeithie thirĩ wa Ekeza wehere, tondũ nĩ njũĩ ndawa ya deni kulipa. Ndirĩ ndera Uhuru ũguo, na simtumikii, mimi situmikii Uhuru ati anisaidie nisilipe deni. Lakini kuna kitu kimoja ninaona, wakati tuna support Uhuru Kenyatta, tuna support corruption ishe. Wakati tuna support Uhuru Muigai Kenyatta, tuna support anointing ambayo Mungu amemwagilia yeye. Supporting Uhuru Muigai Kenyatta is supporting his 3 years term. Kwa hivyo mimi naona kuna watu wanajiita majina tangatanga nini. Hata nilikuwa nakunywa hapa soda nikaona inaitwa tangawizi. Sasa soda rĩu batu tangawizi taga. Sasa hii sio tangawizi, hii ni tagata. Na kuna ingine inaitwa kielewe. Lakini kazi kamili ambayo tunafaa kusimamia, nyinyi haswa nyinyi wachungaji, msimamie mafuta iliyowekwa president wenu na Mungu. Msimamie hiyo mafuta mpaka tamu yake ifanye nini? Ishe. Na mkifanya hivyo mnatumikia Mungu na Mungu atawabariki. Mimi saa hii nafanya kazi ya wabunge. Mimi si mbunge. Lakini kuna wale wabunge wengine wanajifanya karuru, wanamuacha rais. Wanajifanya karuru, wanamuacha rais. Sisi kanisa ndio tutakuwa askari ya president wetu. Tutakuwa askari ya president wetu. Kwa maana hao wabunge wanaenda ili wapewe viti na serikali zile zitakuja 2022. Na imagine mtu anafikiria mambo ya 2022, hafikirii mambo ya leo. Na Kiogeko yowe kauga atiriri, mũndũ ndaitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩkanua, aitagwo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ĩ thani. Ũguo Gĩkũyũ nĩkĩaugire, tondũ mũndũ na nĩkĩo Gĩkũyũ-inĩ wale wazee wa kanisa athuri arĩa mũthiĩte mũkaruta mbũri cia kĩama, ndũrĩ rũtha kĩama-inĩ kũnyita nyama igĩrĩ. Nĩ makaga nĩ maheni. Kĩarĩria gĩikara ngao mũtikĩũĩ. Mũndũ anyitaga nyama ĩyo ĩmwe. Na nĩkĩo he mũtumia haha nyitĩte gĩkwa andehera ngwaci ndamwĩra one at a time. Kila mtu aseme one at a time. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana. No tigane na rũciũ wambe ũtungatĩre ũmũthĩ. Kwa hivyo mimi nasema hawa wabunge ambao wanaachilia Uhuru, mtu yule anafaa kusaidia Uhuru ni wabunge. Wabunge ambao wamechaguliwa na Jubilee. Na kama hawatasaidia Rais Uhuru, sisi kama kanisa ambao tumepewa kiti ya chairman EACC, Bwana asifiwe, EACC, tumepewa kiti ya EACC na tukawekewa Bishop Eliud Wabukala,
Hiyo kazi ni yetu kama kanisa kuhakikisha tumeshinda corruption. It is our business. It is our duty. Nyinyi manabii, muombe serikali yetu na muombe Uhuru, na pia mjue ya kwamba tuko na Uhuru na tuko na Raila wanasaidiana kumaliza hiyo corruption. Muwaombe wakiwa wawili. Na pia mjue miaka yao ikiisha tutaitana election. Na ujue tuko karibuni kuondolewa hizi viti mingi. Ni maombi yetu sisi kama watu wa Mungu ambao tunawaongoza, tupunguziwe mzigo. Viti kama ya senator iondolewe, viti kama ya women rep iondolewe. Tunataka hiyo referendum. Na pia tunaomba hivi sisi kama watu wa Mungu ya kwamba unaona Kalonzo Musyoka, unaona Wetangula, tunataka Mombasa iwe represented katika serikali. Hii vita iko ndani ya Kenya ni kwa sababu kuna makabila mengi sana yameachwa nje. Wacha watu wote wasikia kwamba they are represented in governance. Hiyo ndio sisi tukikaa na mabishop kule Nairobi tunasema ya kwamba campaign ya kwamba referendum ikuje ili watu wasijililie wao wenyewe. Na mimi nauliza Uhuru asituachie watu wakora. Unajua kuna watu ambao wanataka tu watumikie watu ndio wapewe kiti ya CS. Imagine mtu kama mimi ninasahau nyinyi nyote. Mimi ninachililia tu nipewe kiti ya CS. Tunataka hiyo pesa inyang'anywe watu wachache ipatiwe watu wote. Na mimi nawaambia nyinyi watu ya kanisa, ciana ciothe nĩ njoge gũcinda ciana cia ũthamaki. Ciana ciothe nĩ imenyaga mbia ciĩkũ ũrĩa thirikari-inĩ. Ithuĩ inyuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ ngũmbũka nyume thĩ, njikare rĩera-inĩ, magegania mekwo thĩ, matarĩ mekwo. Ũguo mũtigatiganĩrie thirikari, mũmĩhoere na mũrũgamie Uhuru nginyagia ihinda rĩake rĩthire. Na wona ihinda rĩake rĩathira, Ngai nĩagatũrehera mũthamaki ũngĩ. Tũtikwenda kuga nũ, no Ngai nĩageka atĩa? Nĩakarehe mũthamaki ũngĩ. Na gwĩka ũguo mwĩna kĩrathimo matu-inĩ kwĩ Ngai na mwĩna kĩrathimo gũkũ thĩ. Tondũ mũrarũmĩrĩra watho wa ibuku rĩa Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũhoyagĩre athamaki anyu, mũmathĩkagĩre, kuona atĩ gĩtĩ gĩothe kĩrĩa kĩheanĩtwo kĩa wathani kĩheanagwo nĩ Ngai. Tũtigetĩkĩre atĩ mũndũ ũngĩ oke ambĩrĩrie kũmwetia gĩtĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Macio nĩmo mahĩtia marĩa kanitha tũngĩka. Ngai aromũrathima na njĩre ambunge aitũ mathurĩtwo matũtetere. Kahũa gaitũ, macani maitũ, ndĩraiguire mũndũ ũratũtetera macani nĩ Raila. Nĩmũronire ngathĩti-inĩ atĩ Raila nĩwe ũratetera macani. Raila nĩwe ũratetera macani maitũ. Ambunge aitũ matitetagĩra andũ ao ndungata cia Ngai. Ũngĩhutia mbembe Rift Valley, ũhutie mbembe hanini ũguo. Ambunge manyitanaga othe magatetera mbembe tondũ mbembe nĩcio Wanjikũ wao. Tiguo andũ aitũ, tiguo mekaga. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, ambunge aitũ matitetagĩra kahũa, matitetagĩra macani, matitetagĩra maũndũ maitũ, matetagĩra gĩtĩ kĩrĩa makona. Na nĩkĩo President Uhuru areganaga nao tondũ mamenyerete kũgĩraga mbeca State House matakũrutĩra wĩra. Mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ constituency yake athiĩ akarute wĩra. Na nĩndĩra support Uhuru mũno. Na mbunge itũ moya advice ĩyo tondũ tũmetereire 2022. Mũndũ atakũruta wĩra constituency yake othe nyumbani. May God bless you. May God bless Kenya na kanisa. Msimame na serikali mpaka mwisho. Msikubali kupelekwa huku ama huku. Na muona mũndũ ũngĩũroga kũmũhoya kura, ndamuhoya mwĩre yeterere ihinda rĩake rĩakinya nĩ tũkamũhe. Agoka nĩ agatwĩra ũguo. May God bless you. Macio nĩmo maũndũ ma siasa. Clear. Uhuru nĩ clear. Mena Raila noki. Ugai na hinya atiga ikomena mũndũ. Na mũtige gũthikĩrĩria andũ arĩa mamenaga Raila. Hĩndĩ nĩ ĩroka Ngai aririkane Raila. Tondũ Raila akohe mũndũ ũrĩa wacaria gĩtĩ. Gũtirĩ ũrĩa wacaria na gĩtĩ ta Raila.
Na niĩ rondererire Ngai rora mũthuri ũyũ tondũ acarĩtie gĩtĩ nginya maithori akarĩraga maithori agĩgĩcaragia. Na tondũ rĩu nĩ marokire na Uhuru. Rĩu to mũregaga nĩ gũkeika. Rĩu Uhuru atwĩre. Angore ndarĩira Uhuru tutwĩre. Tie gũka nake ũguo gwĩcoka twĩre nĩ ũyũ. Na Uhuru atwĩra nĩ Raila. Tondũ maũndũ nĩ merĩ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩtiracoka Gĩkũyũ-inĩ. Gĩtĩ gĩkĩ no nginya gĩthiĩ nja. Rĩu nĩ inyuĩ mũcagũre. Kana mũkũhe Raila kana mũkũhe ũyũ ũngĩ. Ũrĩa mũkũhe mũmenye ekũbanga mĩaka ĩngĩ 10 na ĩngĩ 20 ĩyo. Koguo niĩ ndarora na roho araika makĩaragia raini-inĩ kiria inyuĩ mũtikae kũreka nyume nja. Mũtikareke nyume nja raini-inĩ mũreke raini ĩkorwo ĩkiria. Ndarora mũndũ ũrĩa ũngĩtũma corruption ĩthire completely. Ti ũyũ mũnini. Ũyũ mũnini. Ũyũ nĩ mũmenya maũndũ marĩa ekangaga na harĩa. Nĩ mũramenya na harĩa ũrĩa maũndũ marĩa ekangaga. No ũyũ ũngĩ mũkũrũ ndangĩhota gũtũhũra mũno tondũ nĩ mũkũrũ. No ũrĩa ũngĩ agũtũhũra mĩaka mĩingĩ mũno. Na mwĩcirie niĩ ndikũmwĩra nũ. No njugire ũyũ nĩ mũnini no nĩ mũkũrũ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Araregera hayo mũkũrũ. Ũyũ mũkũrũ nĩ ũrarĩa. Oka nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ Daudi na kamĩtĩ yake. Na nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ kaunti ĩno ya Kiambu. Na nĩ ndaricainire niĩ ngoro mũtirĩ ndaricainire wĩra ũcio. Kwaremire kũrutĩka wĩra kũndũ kũu. Na kũrĩ kũndũ tugaga kũndũ kũu nĩ kwega mũno ngiuga Kenya mbe ndore na kũu kwega. No makĩria ma ũguo niĩ nĩ hete gavana gĩtĩo mũno tondũ nĩwe wĩho. Nĩ mũhete gĩtĩo tondũ nĩwe wĩho. Na niĩ namba 2 nĩ hete President Uhuru gĩtĩo mũno tondũ nĩwe wĩho. Na namba 3 nĩ ndĩrakenera mũno maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩguo ndĩramwĩra inyuĩ kanitha bũrũri ũyũ wa Kenya ũneanĩtwo moko-inĩ manyu. Bũrũri ũyũ moko-inĩ manyu. Na mũmenye nĩguo 2016 hĩndĩ ĩrĩa corruption yaremire gũthira biũ, President Uhuru aneanire gĩtĩ gĩa kũrũa na ungumania kanitha. Tũkĩnengerwo bishop wĩtagwo Bishop Eliud wa Bukara atuĩke chairman wa kũrũa na ungumania. Ũguo nĩ rũmwe na kuga ithuĩ twanengerirwo wĩra wa kũrũa na corruption. Na mũthenya wa mũthĩ niĩ ndĩrathire Nairobi ndĩrakora he mũndũ mũrokire kũngũrĩra broti Ezekieli Bishop wa Kibishop. Ena mbia hehu mũno, mbia hehu. Ararutĩte kũndũ arahithĩte nyũmba, aradehera na tũbeca tũrarĩ o tũingĩ we. Ndĩroiga atĩrĩrĩ na nĩ ma ugai nĩ maungumania nĩ ũgũthira. Akorwo andũ nĩ mambia kũruta mbeca tondũ nĩ tũracenjirie noti rĩ, ma ndĩramwĩra Uhuru sawa. Ndĩramwĩra Uhuru sawa. Sawa. Niĩ ndĩrakĩendirie buroti. Yes. Na mbia cia kaci. Yes. Ndĩramwĩra rehe nĩ ngũrĩ andũ ake sa. Niĩ ndĩramũcokeria mbia. Tondũ thirĩ ũrĩa ndoheirwo nĩ wa mehia. No mehia. No ti wa mbia. Ngeithia mũndũ mwĩre rĩha mbia ciene. Rĩu kwoguo rĩ, rĩu ndĩrabanga ndũra-inĩ ngamanengera mũndũ ciake. Koguo nĩ ngũka. Na sako ciothe iria cianagwo rĩ, mũrĩ mũigua sako ĩgũcokia mbeca. Aca. Mũtingĩkĩhũrĩra karũhĩ ona sako ya mũndũ wa Ngai. Ndageria nani nĩ ngerwo nĩ ndekate. No ageria. Tondũ bilioni ti mbia igĩrĩ we, bilioni ĩyo njĩragwo ndaiyire rĩ, angorwo nĩ ndakĩiyĩte rĩ. Tondũ niĩ nĩ manyũmba ndakĩte. Andũ arĩa othe mena mabengi moyaga mbia icio magathi mageka atĩa? Makonjorithia magaka. Tondũ niĩ mũngĩthiĩ ma project-inĩ magakuo mũkuona njakĩte manyũmba maingĩ mũno. Na thutha ũcio nyũmba icio rĩ tũgakĩendia tũgĩcokagia bengi. No rĩu rĩ he mũndũ ũmwe wokire akiuga atĩrĩ thiĩ mũrute mbia ciothe. Rĩu andũ makĩruta mbia rĩ. Rĩu no ũkĩendie nyũmba na mũthenya ũmwe kweri. Icio gwakĩte no wendie na mũthenya ũmwe. Rĩu gĩthĩrani kĩrĩa gĩothe mũiguaga gĩkoragwo gĩgĩthĩrani ngĩgeria kwendia nyũmba ici njokie mbeca. Ngĩgeria kwendia nyũmba ici njokie mbeca.
na niĩ ngerwo rehe, na ũmenye andũ arĩa manjĩtagia wana siasa Kenya manjĩraga rehe ũmũthĩ leo. No ngĩenda kũmenya mũragani na murahoho nĩ ũrĩa ũkwenda oka mũciĩ gwaku Bishop akwĩra ndeihĩra mbia ciakwa na ndiratiga. Ũngĩona mũndũ agũka akwĩre Bishop ndĩrenda mbia ciakwa na ndiratiga, ũcio nĩ mũragani. Tondũ nĩ kũngũigĩte bilioni 1 jamani. No hota kuona handũ ha kũiga bilioni 1 ndĩcigĩte manyũmba-inĩ. Mũtikĩhe kahinda nyendie nyũmba ndĩmũcokerie. Mũrenda kũndwara kũ? Mũkwenda njĩke atĩa? Thiĩ ngaiye mbeca ciĩ manyũmba-inĩ. Onake mũndũ wĩ haha wĩtagwo commissioner akahe mweri ũmwe ndware bilioni. Ena mũtwe nĩ mwega. Bilioni 1 commissioner akahe marũa Bishop ũhoere mũno. Tondũ hau hena ngome ĩmwe kana cigana. Ũngĩtia atĩa mũndũ bilioni 1 na mweri ũmwe bũrũri ũyũ? Atĩrĩrĩ tũrũgamĩte mbere ya Ngai. Hena kĩhoto. Aca. Githĩ mũndũ ndaheagwo ihinda akendia? Na no rĩo niĩ ndĩramũhoya. Niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ. Ndĩrara kũmwĩra president witũ Uhuru niĩ na ndimwĩraga atĩ anjohere thirĩ. Thirĩ gũtirĩ mũndũ wa kuohera. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra president wanyu nĩ arahũrana na corruption wega. Na nĩ aratũma kũgĩe thayũ. Na Bishop Ezekiel tondũ ndaigua kĩnjambia kahora kahora. Ũkĩgiragia ngethe gĩtĩ. Kĩu no ngwetha ona mũraikarega. Kĩu no ngwetha. Raini nĩ kiria. Raini nĩ kiria. Niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii. Na niĩ no watigire wanjitĩrĩria maguta. Ũmenye ona niĩ ndiarũgamire no hunjagi no njaragia. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩrageretie kwendia buroti Gĩthumo na itiragũrĩkaga. Na mũthenya ũrĩa handshake ĩrokire rĩu ndĩ na wabici Gĩthumo thĩinĩ ya kwendia mĩgũnda. Ndĩ na wabici Gĩthumo thĩinĩ. Bũrũri ũyũ gũtirarĩ thayũ wa Mũjaruo na Mũgĩkũyũ. Rĩu ĩkuo. President arehe handshake ũmũthĩ kwĩna thayũ. Kaĩ tũhingĩtwo maitho atĩa? Tũtirona ũrĩa rais witũ areka. Ngwenda kũmwĩra ũũ nĩ andũ arĩa maninagĩra ekesa yakwa nĩ Agĩkũyũ. Nĩ Agĩkũyũ. Ithuĩ tũhana ng'ondu iria cithiaga cikĩrĩte rũĩ ũguo ng'ondu. Ng'ondu ĩmwe ndonire ĩrĩa no we wahunjĩtie kweri. Atĩ ng'ondu igĩrĩ ciathire cikĩona ngarĩ na ti baba. Ngarĩ ya mbere ĩgĩthiĩ kĩũria nĩ ngarĩ. Nĩ ngarĩ. Tareke ngone kana nĩ ngarĩ. Ĩgĩthiĩ ĩgĩkinywo harĩa he ngarĩ ĩkĩnyitwo. Nayo nĩ ya kerĩ atĩ kiuga atĩ tareke nyone nĩ anyitwo. Tondũ aya nĩ ngarĩ. Kanja. Tareke nyone nĩ mũnyita biũ. Nayo yakuhĩrĩria nayo ĩkĩnyitwo. Ithuĩ tũtũraga tũmenete Raila. Na tũtiũĩ tũmũmeneire kĩ. No rĩrĩa maranyitanio na Uhuru bũrũri ũyũ kuma Mombatha nginyagia Maraba kũragĩra. Ingĩkũria gĩtũmi kĩa mbere gĩaku gĩa kuga atĩ ndũngĩvũtĩra Raila rĩ, niĩ ndiũĩ ngiuga atĩa. Ndiũĩ ngiuga atĩa. No mũmenye rĩu harĩa tũthiĩte bũrũri ũyũ gũtirĩ Mũngiriki na gũtirĩ Mũyunani. Gũtirĩ Mũyunani na gũtirĩ Mũyahudi. Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ bũrũri-inĩ. Na mũmenye Agĩkũyũ nĩ Agĩkũyũ maninĩire sako. Mũndũ wĩna rĩtwa rĩa Gĩkũyũ agoka akoraga biacara citũ. Akoraga kahũa na akoraga macani. Mũndũ wĩna rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngamena mũndũ wa kabira ĩngĩ. Ndirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngamena mũndũ wa kabira ĩngĩ. Mũmenye ũũ Agĩkũyũ aitũ nĩo maratũraga sako njega ma njega taugai njega. Mũndũ ararũgama haha Mũgĩkũyũ ageta andũ ngui. Mũgĩkũyũ biũ atĩ nĩ mũtongoria ageta andũ ngui hatharani mbere ya andũ. Inyuĩ mwetaga mũndũ wa gwĩtana ngui kweri? Na ndamwĩra ũũ tũtigũtũra tũturagĩria politician maru. Niĩ ndĩ wanyu wa kanitha na nĩ njũĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Angĩkorwo Agĩkũyũ aitũ nĩo marahinga biacara citũ. Marathire Nyamakĩma marahinga biacara cia andũ Nyamakĩma. Agĩkũyũ nĩgetha mauge atĩrĩrĩ atĩ Uhuru ti mwega. Propaganda ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ ĩtongoretio nĩ mũndũ ũcio ũrenda gĩtĩ kĩu kĩa president na ndareterera. Ya gũthũkia maũndũ ma bũrũri nĩgetha Uhuru tũmũmene. Nĩero nĩ twebangire. Ndĩramwĩra mbere ya rĩtwa rĩa Jehova Uhuru ndakana tũtigĩre mĩkora ta ĩno ĩrathũkia rĩtwa rĩake. Ndakana tũtigĩre. Make sure nĩ twacenjia katiba na twekĩra andũ angĩ, twekĩra Kalonzo, twekĩra Musalia, twekĩra Joho kuma Mombatha. Bũrũri ũyũ andũ othe maigue maiganĩire. Tigai kwĩenda
Nikia ndothe maigue me thirikari. Yes! Bwana asifiwe. Naona baba oka mutigakorwo mwekiritwo mutwe-ini wanyu wa kumena mundu. Riria baba agoka tukamunyita ugeni tuge atiriri akorwo baba ni mwoka na Uhuru ri twirei umwe atuike president na uria ungi atuike prime minister nake Kalonzo atuike kindu kingi na Musalia atuike kindu kingi nigetha kugie na thirikari ya coalition na Ngai akurathime na gutire mundu ungihota gwika uguo tondu ndiraria na anointing na authority tigai kwenda kumwende morie abaigana ndio marakua ngimera na tetu na mugetera tukimatara mwenja kireho na kinyuria mako makwite igana ngibara kaja hana tutigatara nawe nitwamatarire ni thirikari kwire ya gwandegeta ya Kibaki no baigo kona ya nyoni machako senda makanitie yagaka ya kija maru mace ni mathirire ritu ria Ngai mukira Ngai na murage ikira sebo cia bendera cia ki ni mutungatiri kimwira jogo ya KANU eni wa Biblia ni jogo iragorota ya mundu na ni nduta bathagu koguo siku ya mbere ithako na ngimera KANU itatawara ngimera mbere igania gute wira wa Bensuda andu aria moke turekanire turori tuthie na mbere ni bari mawona no muthi uyu kihoya andu a Ngai ni nyumo kunyitira bururi uyu othe ndarugamia ha twaitanyitana ni tukuhoya haya reke tuhoe guoko na iguru guo kamuno thiete gutungatire ke tucokerie ngatho waigoko guo waigoko guo waigoko guo gaiwa ugai ndungata ya Ngai irathimwo waigoko guo irathimwo na he ciugo aria haria mwico-ini niro he rumena ati athure president Uhuru Muigai wa Kenyatta mundu ucio ni ta Martin wa Janet tutingigia andu wona ni wana atitiwe tondu ni wega tumenye ati bururi uyu winene no nginya uthii uria kwagiriire na tutongorio ni andu mategutwiya kana na andu a Ngai mwathani arogocwo ikai undu to twi hamwe na ni njui uguo muthuri oiga ni muthuri wa bata ni tumwendete na ni mwona mundu ukurica ithigite kinene muno agatigara nakio hena gitumi hena ki